Kaunti iria inyitaga mbaru mutongoria wa NASA na wihokeku utenyenyekaga nicio ciuma muhari-ini wa mbere mururumo-ini wa keri wa mirurungano ya guthing'iriria mogaruruku commission-ini ya githurano mbere ya githurano twerekeire. Mwena wa Githumo, barabara cikugemetio ni nyimbo cia gutugiria mung'ethaniro na ingi cia kunyururia thirikari no ti kwa ihinda iraya. Nditimurano gatagati ka arumiriria NASA na maobitha borithi yatuthuka hakuhi rucini ruothe. Tear gas lazima ifanyike, ndio usuri yetu, tunajua usuri yetu inafanya na tunataka endelee tu hivi. Tunataka tear gas lie kabisa. Na leo tear gas itakuwa tear gas mpaka jioni mpaka kesho. Mwena wa Siaya, mundu umwe kuratuika ekumaga thibitari ni anyitirwo nditimurano-ini iyo na kurerikana aringikire riria tear gas ikirio mwena uria ima na aga hinya wa gwithara. Migori onakuo no kuma na mirurungano iria rikirire na nditimurano na maithori ma tear gas na mabara ya mwiri. The people of Migori County, we shall never participate in the elections if IEBC does not meet the threshold of the reforms expected of them. The power of the people brought down Gabugo. The power of the people brought down Gaddafi. Yes. The power of the people can bring down anybody. Mirurungano ya mwena wa Mombatha yuma ya thayo na rwimbo. Na kuo Kakamega, Governor Wycliffe Oparanya arauga ati ahingiirwo ni maobitha borithi niguo ndagatongoria mirurungano kaunti-ini yake. We are going to carry on with a peaceful demonstration, and a peaceful demonstration is a guarantee by the Constitution of Kenya. No guku Nairobi, makumi ma borithi maria mekuraga birigiceni mang'ethanire na igeria o riothe ria gutabania mirurungano. Barabara iria ciumagiriria mundu ofici-ini cia IEBC ciuma na ngire na gutire mundu borithi megwikuagira kana gikundi o giothe gigwitikagirio kione nyumba ya Anniversary Towers igitetamburite. Bengi ya kuremwo kurugamia mihang'o muciĩ-inĩ munene, atongoria NASA moigĩte atĩ wagagu ũrĩa matindia Nairobi no gĩcunjĩ kĩa ũhotani na makoiga atĩ no magacoka kĩharo-inĩ mũthenya wa Jumaa, no maobitha a borithi mamerĩire atĩ ndawa no ĩrĩa mamũkĩra ũmũthĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.